mainstream. This is a Minister wa ũgendi Penina Malonza ni atongoretie mũcemanio wa ene mĩkawa mũciĩ mũnene wa Nairobi kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũcokereria riri wa ũgendi bũrũri-inĩ. Thank you very much. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra agendi matinatũngana na mĩhĩnga, Malonza augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩra tũrĩa nĩme mahĩngĩce agendi, kuona aingĩ arĩa mamũkagĩra agendi matikoragwo na marũa kuma kũrĩ thirikari. We need to partner with your office. We need to partner with our parks, KWS, Narok, to ensure that they only admit licensed operators in these parks, from the vehicles and from the tour operator himself. Who are you giving your rates? You give somebody a better rate who is not a professional tour operator. And this person is now able to compete because they are not paying any levy. They are not having any licenses. I think this is an area to look at, just like A and B, which has also been really running down in terms of manipulating a lot of the workings that the mainstream, and let me say the mainstream hotels are doing. Anyitite rũhonge-inĩ rwa ũgendi nĩ moretie thirikari kuongerera ministry ũgendi kĩgĩna kĩiganu nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria motungata mayo amu ũgendi nĩ ũthukagĩra bũrũri na ũtonga mũnene. We should not just talk about the budget in these meetings, Bwana Chair. We need you to take the request for budget for tourism seriously. Give us what is due to us, and we shall deliver Kenya Kwanza manifesto by providing the jobs that you need to actually absorb the youth in this country. The budgeting of the tourism ministry, and I think this is for all of us as we begin voicing out. I think we're in a position where now this issue has begun being heard from different players, not only the ministry, and I want to thank you for this great support that you're giving us, both the industry and the members of parliament. I think we're really voicing out on this issue. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũtabania kĩgomano kĩnene kĩa mabũrũri ma Afrika kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũkanekio nĩ ageni matanyihĩire 12,000 kĩrĩa gĩkahanĩka gatagatĩ ga tarĩki 4 na tarĩki 6 mweri ũkĩte, muoroto ũrĩ kwarĩra njĩra cia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa